hamari twa makwa jitagwo coro wa mangu hari Facebook na thaici twathie kwira Kururia aruta wira uria turenda ithii twa muheire kura tukimucagura ungiandikwo wira urutaga wira kuringana uria mukwandiki akwira urute nyamu iyo arahitukirie kuria mbunge na nyamu iyo marenda kuhitukia ithii tutiramitikira tondu wa mbere nyamu iyo kwamba itunya aciari aitu migunda itwo kindu itagwo leasehold leasehold nikuwa migunda iyo ri nirihagirwo magoti nituwi Kenya ni amaiyaga migunda na ni amendagia migunda na rĩu horo ũcio nĩguo twaregana naguo ũndũ wa kerĩ finance bill ĩyo ĩretĩkĩria itengo cia thirikari gũkorwo atĩ no ma access information yaku ya finance atĩ andũ acio no maingĩre bengi yaku kana mpesa yaku moe information yothe marenda maũndũ macio nĩ megũthũkia kĩndũ ĩtagwo privacy ya Kenya na nĩkĩo tũraregana nayo na thaici twathiĩ Kamwangi wa mbere Kururia nĩ aratũrumire na aratwĩta nginya ciĩga cia mwĩrĩ ciugo tũtangĩhota kũgweta na aratwĩrire ndarenda kura cia Gatũ North rĩngĩ na ndarĩ na bata wa Gatũ North rĩu arenda gũthiĩ Lamu na Gatũ North ndĩngĩcenjio nĩ mũndũ ũtarĩ na ruo rwayo na nĩkĩo ithuĩ tumĩrĩte barabara tondũ twĩna ruo na Gatũ North twamũcagũraga nĩgetha acenjie Gatũ North yagĩrĩre no rĩu thaa ici twamwĩra ecirie ũhoro wa youth aya amathondekera ICT hubs ama empower through sports ecirie ũrĩa egũteithia atumia aitũ arĩa akũrũ wĩra wake nĩ kũmarehera mũtu nĩgetha amahenie nĩ maronire harĩa makwa aroire mũtu pick up ĩmwe arekĩra rori ya mĩguu kumi nĩgetha ahenie andũ atĩ kwĩna irio nyingĩ mũno andũ macokire kuma marathara na irio na nĩ kũronekanire hathara ya andũ kũmizana makĩrwĩra irio toguo mũndũ ũyũ nĩ atwagĩte na mũndũ ũyũ nĩ atũmenete na mũndũ ũyũ hatirĩ mĩaka ĩyo ĩrĩa ikarĩte nĩ tũrĩkĩtie kuona atĩ ndarĩ na bata wa Gatũ North na hatirĩ ũndũ abangĩte gũtũteithia mheshimiwa Kururia atũrĩte arumĩte andũ akameta ngui akameta cimba na ciugo ingĩ ũtangĩhũthĩra mbere ya kamera ũyũ mwanake wĩtagwo coro wa mangu arathire kũrĩa makwa araria ũhoro wĩgiĩ irio na araiga mũndũ nĩ idiot no rĩu coro ũmũthĩ ũyũ nĩ mũcamane DCI nĩkĩ kĩratũma mahũthĩre obici ya DCI kũhimĩrĩti imwana irĩ nyingĩ comrade power tũtigwĩtĩkĩra DCI mahũthĩrwo kũhinyĩrĩria mũingĩ wa Gatũ North mũingĩ wa Gatũ North wĩna mwĩroto wa kwaria na kũ express maũndũ mao mothe na tũtikuona ũguo rĩngĩ And all the professionals, we stand against the words of Kururia. Ni turaugire ithu tutiranyita the finance bill, turaugire ithu turade no, no orera thire kuga yes, ararugamire andu aroiro, tondu kou ni kwaumire. Na heka undu kangigwena kuga. Bible ile tondu thomaga Bible, Aisiraeli ya mathire bara. Ni matura mahotagwo muno ni kimundu getagwo Goliathu. Onginya muthenya umwe uri akahika umirire. Kahe kau kari ka Gen Z na niko kahotire kuhota ki Goliathu na niko muthenya wa muthe Gen Z twi guku na tutiragwa Gen Z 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 na tutiradari guya ni mundu na mwana turugame turugane mwaka mugima tutiragwa na tutirahe guya Finance bill ino ni irahinyiriria atumia na ciana tondu ndaipa ici ni irongererwo tax na ungirora ndaipa iria nyingi tuhuthagira ni cia ku import uguo gutire ndaipa nyingi ati ihuthagirwo ciumite Kenya uguo finance bill ino ni kuhinyereria atumia na iretu itu na nikio tumirite umuthi so ni go call upon the youth ndimere in 2022 we failed tondu andu aingi matiathuranire in 2027 tukaumira turi othe tuthurane na apart from guthurana tukorwo tukihe andu aria angi civic education because it is very important uhe andu uge wa guthurana uge wa kuwita wi mu Kenya uge wa kuma wĩra marĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka wĩ ta a citizen of Kenya kana wĩ mũkenya nĩgetha bũrũri ũyũ witũ ũthiĩ na mbere na gũkũra na maũndũ makorwo magĩcenjia